rogama thie mucie withambe na urie ngai wa isiraeli ni egukurorera thina waku ni muthinjeri ngai kigongona-ini giki ndiui niki ngai egukuhe no ihoya riakwa ni riri kiria uturietie maru ukihoya jehova arokunengera rita riri o mundu kuri kiria aretia ndiui mabataro maku no ni kuri na ni ndicirathimite haria anja riu githikiriria ciugo ici ndikwenda kumenya ni ki ngai etha cemania nao wi muteithie cemania nao wi na kindu na mwaka uria wonagwo guguteithia guconoka urathie kumonia atiriri riria mwanjirie ndi mwana wa mumaraya na nie ni yagia ndugakinyaniria anjia kwigwatira maundu maria wonaga mekuraya nawe ihinda riaku ni ikinyu jikira mai ndugutiga kindu gathungu ihinda riaku riakuririkanwo okorwo ndirahitia muno ni ikinyu ihinda riu ni ikinyu anjia kwigwatira maundu maria uronaga ndungigia anjia kwigwatira maundu maria ureciragia ndugakinyaniria anjia kwigwatira maundu maria wonaga mekuraya nawe ihinda riaku ni ikinyu jikira mai ekamanji ni nie ndi iguru riu ihinda riaku okorwo ndirahitia muno ni ikinyu na ningagwithia gacicio amunegera ngui amunegera ngiri igiri ni koro we gwakwa angioya ithano ona makiria thank you baba samara ndakwirite ni ukani sabu ngamutigira iri praise the name of the lord then you are muturire gutire mundu utari handu fulani aconokeire niguo no ukorwo ni family-ini no akorwo ni urata-ini no ukorwo ni kihiko-ini o mundu ni ari handu fulani aconokeire ngwire kaundu ndirenda ngai agucokie o hau aconokeire no ndurathie ho guconoka urathie kumonia atiriri riria mwanjirie ndi mwana wa mumaraya na nie ni ndaumagarire ngithie kuria unene wakwa wari ngithie kuria ndetereirwo inyue ni nyue mwandegire ngai ndandegire inyue ni nyue mwamenire ngai ndamenire inyue ni nyue mwahuthirie ngai ndahuthirie praise the name of the lord encouragement sunday ngai ni hari undu arenda gwika iguru riaku na ngai ndekuhuthira wonje waku uria wonagwo guguteithia ngai egugutethia tondu ni arenda ngai egugutethia tondu ni akwendete ngai egugutethia tondu ni akuiguagira tha praise the name of the lord cemania nao wi murathime cemania nao wi muiguire tha cemania nao wi muteithie cemania nao wi na kindu na mwaka uyu rastia ndarathire haha ni rastia kane ngiuga haha kuri andu mekwanjia gutwara ngari guku na andu magitikia maundu macio na ni ndicirathimite haria anja riu githikiriria ciugo ici ndikwenda kumenya ni ki ngai egukuhe ndikwenda kumenya ni ki ngai egukuhe no ihoya riakwa umuthi nie ni ndirikanaga Hana wa Elikana riria akorirwo akihoya ni muthinjiri ngai wetagwo Eli Eli amwirire rita riri rugama thie mucie withambe na urie ngai wa isiraeli ni egukurorera thina waku ni muthinjiri ngai kigongona-ini giki ndiui niki ngai egukuhe no ihoya riakwa ni riri kiria uturietie maru ukihoya jehova arokunengera rita riri o mundu kuri kiria aretia ndiui mabataro maku no ni kuri kindu uretia kindu kiu heo rita riri makimwira Jefitha uka ni tuthie tondu mbara iria ikuo mana uyu ngihotana verse 7 no Jefitha akimacokeria atiri no Jefitha akimacokeria githi mutiamenire o nginya mugituma nyume kwa baba murayuka wekira hau mundu aigua nginya ruo hena ruo Jefitha akimoria atiri githi mutiamenire ngai kuria guku guku ofisi
ndiraheirwo kandi ya kumaganitha wa gatundu wa kuria rugongo kuria ndarumeirwo ikuria office na ndirerire ndungu ino ngutura ndimigite ikiririkano giatirira ndaumagarire ndathire guteithika ndiathire gukua nderagwo ngakue na ngirwo ndikuni na wiki ngirwo ngakue na gutire mundu utonire ngirwo ngeke atia ngakue na ngirwo gutire kundu kunene ingithie riria ndironire kadi yaku maganitha ucio ndirerire ndungu kanitha uyu no ngathie mucango ndirerire ndungu no ngathie mucango wuiyaiya wakwa aria manjirire uguo tondu magakorwo kuo ri ngitonya tondu ngathie njereirwo na ngathie naya othe ngathie na timu ino yakwa yothe na gutire mundu ugakuo o mundu agathie na ngari yake kana twikire maguta na twana twakinya kou judges wakie king'ora kia ngari iria yaku nigetha mamenye atiriri na githe tinyue mwamenire na githe tinyue mwanjikire uru ati nigetha mugituma nyume gwa baba riu ni inyue mwakira ngaingira kou ngai eterera eterera ngathi kou kwanja wega mucemanio mucango ni wa julai ngathi nako gakuvia kana kanini na ngathiä ndä mucerere jehova nä aratå cokia kå rä a twarutire na matharaå kå rä a twaingatirwo åru kå rä a twekirwo åru jehova nä aratå cokia na wona twakinya kou nä makamenya atä rä rä tå tiathire gå conoka twathire gå teithä ka narä korwo ngai no etä kä rema kå hä andå aigana na ngari gå kå iria manerirä ria macoke nacio kwao andå mamenye atä rä rä ndiathire gå conoka mamå ingatire kwanyu må gå nda baba wanyu akua magä ciria mwathiä gå thira narä korwo rita rä rä jehova no akå he mbeca wä gå rä re må gå nda waku no mete house party. This is an encouragement Sunday. Ndimwirie ndoka kumwikira hinya. Na githe tinywe mwanyingatire. Na githe tinywe mwanjikire uru. Aya. Muragioka kuri nie riu muri na thina niki. Mwoka niki. Rita riri mwagia thina. Na githe tinywe mwanjorotire. Na githe tinywe mwanjirire Jephitha we mwana wa mumaraya. Na githe mutiamenyaga uguo mugituma ni koima mucie kwa baba uria uciarite na githe tinywe ritariri ndauga ritariri ritariri no ukamoria kiuria hena kiuria ukamoria no ukamera atiriri githe tiwe wanjirire nyume githe tiwe wanjirire thie na ciana ciakwa kai ndatuika wa bata there is a question na kiuria giaku ndukamoria wi muthiniku ukamoria wi sawa ukamoria wi sawa moko macio uhuthagira kuruta wira ngai aromekira uhotani ngai aromekira uhotani ngai aromekira uhotani magwethere gitio andu egukinya mutiroragia kihagite muriragu igikigite hena hindi egukinya mutiroragia giti muriragu igikigite have gä kä nä kä hiå hire å ngä ona Mr. Charles atarä aracånga praise the name of the Lord atä mwagä å ga kå rä niä nä kä rä rä a ndä na thä na nao makä må cokeria atä rä nao makä må cokeria atä a tå roka kå rä we tondå nä tå kwenda å twarane na ithuä tå karåe na amoni na å tuä ke må tongoria wa andå othe a Giliadi tuoka nä getha rä rä mwana wa må maraya å tå tongorie tå kahotane mbaru na wona twahotana å kä å tuä ke må thamaki wa andå a kå rä a twakå ingatire tuoka nä getha rä rä å tå teithie tå hotane arabu twahotana rä å tå tongorie nä kä kä ratå ma njigue kwä ra Jephtha amorie nä kä atararirikana kå moria mwana wa må maraya
amutongorie kabangira ori oguo eh tatho majoroge Jephitha akimera atiri Jephitha akimera atia mugijokie muciere ngi ngarwe na Amoni na mwathani andeithie kuhotana ni ngatuika mutongoria wanyu no makimucokeria atiri eh ni twetikira na mwathani niwe muira witu ni twetikira na muira witu ni mwathani thikireria no makagweta uria wagoteithirie mamwerire atiriri ni twetikira na mwathani niwe muira witu ta thikireria ngwire ona uria magakurora ni makamenya wateithirio ni mwathani ona ni makamenya waithira ni makamenya we wateithirio ni mwathani mwathani ucio no makamugweta undu-ini waku reke ngwire we nduguthie kuragurirwo we nduguthie gwetha mbia cia caitani ngai no egugutethia ngai no egukuiguira tha ngai no egukuoya na iguru kuria wendaga gukinyie ri no egugukinyia na ni makamugweta no makauga ngai mwathani niwe muira witu maragweta mwathani ni kito ni moi niwe wateithirie Jephitha praise the name of the Lord atumia ramwe guku mutikura umaya no no mugutonga mutikoigwo ni arume no no mugutonga mutikoya bia cia mundu no no mugutonga singo mathari amwe guku no mugutwara ngari cia nyu mutahurite umaya mutaganite singo mathari amwe guku no mukurera ciana na sikonora sigo kurai noru na no iguthoma singo mathari amwe guku mutikemene na mutike uthie uri andu aria kimathia graduation cia ciana ciao no mugathie cia ciana cianyu widows aria amwe guku widows aria amwe guku muthikiririe no mugutonga ona mukwireirwo no mukurathimwo ona mukwireirwo ciana cia ndigwa iria ciguku uria baba wanyu angiendire kana mamu wanyu muhane no mukuhana ona andu mamwita ciana cia widu ciana cia ndigwa uyu eragwo ni mundu wi hinya no ni mwana wa mumaya God qualified someone who had a nickname that was not suitable for him ngai ni ateithirie mundu weragwo uyu ni mwana wa mumaya ta imagine mwana ucio wa mumaya agithie kwirwo riu ri tureda ututongorie tuthie tuhure Amoni na twamahura nituone tari wega ututwikire mutongoria witu na niguo turenda nake akimera atiriri angikorwo ndathie mbara-ini Jehova ni akareka hotane na inyue munjokie na mucii no ngatwika munene wanyu there is a greatness that is on the way now neneo sio ngai arenda gukurehera ndekurora unyitithanetio na karurigi kariku ndekurora unyitithanetio na kwaga guthoma ati ti muthomu ndoi kwaria ti mugi ni ahana ngai ndekurora uguo ngai kiri arora thini waku ni capacity yaku kuhold kirathimo kiu makimwira wacoka gwitu tugagutua munene witu na ngai ni muira eh Jehova egugutethia nginya njie kuonekaga iguru yaku watu watakuwa nakuangalia wanaona Mungu ndani yako unajua wakati mtu ako na shida watu hawaonagi kama mtu umfikiria na nikio igwa kanitho ungimwira eitha ni urembia ka ndure andu othe ni maiganaine to kuri andu magiaga indo makonaga uri otari ta teciragia makonaga tari kio atari kana tatarutaga wira Jehova ni ukweheria groove ine ya kuonaga totesi lagia no mundu ena thina mundu ena thina ona okorwo na point nduthuragwo nginya micemania ine utu akwario ukoya guoko ukaigwa guoko waku gutindaga u kero ene tuguka hari we no tutano ka hari we mwarimu abogwete kaundu ugatindu ukero ithe wa ngirithi no ndiri uka hari we tutano kahariwe ithe wa grade former mp abawete kaundu ukorio ukorio kiuria kingi na wina point na niwe kimateithia ithe wa grade no uriaria no utanaria dagitari gweta kaundu
Ida wa grethire ari ne okuhoithia to ni kuikaina mamutheni mathiaga. Ukaigwa riu ni ugo ni twarikia mucemanio wa grethi tuhoere tuthie. Revoyo ya kunyururio. Revoyo ya kuthio abia gwika mark time. Abia kwihariria to ni uramiuma. Revoyo ya kuona goto ta ngiugo ndu wina bata. Abia gwethagathaga ni urehera. Praise the name of the Lord.